meaga turume ritwa ria Ngai witu rirotugira. Uyu Ngai ni atuigwirire tha. Kwi maundu mahunite miturire-ini itu na Ngai no utuigwirire tha utuhotanire. Kwi maundu mahunite muturire-ini wakwa Ngai no ujigwirire tha uhotanire. Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega. Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo. Ona wi kaburi-ini Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ya
kĩũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana coke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
ire matuine igoi mwarie aria ndeto na tunua inywe mwaragia ndeto na mutigwika mukiaria theru mwaragia na tunua mukiaria wendo mwaragia tang'ano. Muthiete iguru ukaterai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie iguru mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarumĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno rĩo ndũkĩaga. Maũndũ ma thĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ ndĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngai wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru Ngai. Ngai wĩ mũigua tha, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩgongona na ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ wanjĩhokera gũkorwo ndĩ wĩra-inĩ waku. Nĩ thengiũ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ndagũtũgĩria mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndahoya ũtherie na ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa na thakame theru ya gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno nĩ yakinyire thĩ ĩno kũrĩa ĩriragĩria gũtũũra, na ndiendaga kuma kuo nĩ tondũ wa mawaganu na mawĩhia na kũrĩa na kũnyua. No ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha. Mĩĩrĩ ĩno no ĩkaga ũrĩa ciĩrĩire gwĩka nĩ tondũ ĩ kwao mũciĩ.
yesiria kuharaganio thingu ni haraganagio thingu. Mĩĩrĩ ĩno yesiria kwananga kĩrĩra kĩa Ngai nĩ yanangaga. Mĩĩrĩ ĩno yesiria kwaga kwĩnyihĩria Ngai ĩkaga kwĩnyihĩria Ngai. Jehova tũiguĩrĩre tha. Ndahoya gũthambio na gũtherio nĩwe na kũnyitĩrĩrwo nĩwe Ngai. Ndahoya gũthambio na gũtherio nĩwe kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũtherie Ngai no twamũre. Mĩĩrĩ ĩno yesiria kũhinyĩrĩria wĩra waku nĩ ũhinyagĩrĩria. Yatua matua ma kwagarara watho waku nĩ yagararaga. No ndakũhoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. No tũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũgũtungata na gũkwambararia mũno, nĩgetha tũnenehie ũthingu na ũtheru waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia we na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩndakũnenehia we mũrĩithi mwega, we gũtarĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtarĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩgocagwo nĩ araika othe, wĩgocagwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, wĩgocagwo nĩ athuri arĩa 24, wĩgocagwo nĩ huho na maria marĩa manene, wĩgocagwo nĩ indo ciothe iria ciĩ gwaku thito. We wĩ Ngai. Nĩndakũnenehia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩndakũnenehia mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkae kũrora mawonje maitũ na mawathe maitũ na ũhũthũ witũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Twahoya tũtherie tu no twamũre no tũiguĩrĩre tha. Tondũ ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, ona ũhoro wa Ngai witũ ndũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wakwa. Nĩndagũtũgĩria Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona kĩa igũrũ. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe twendete na nĩwe tũthurĩte. Gũtũũra tugĩte wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tũtikũhoya ngai cia Baali, ngai cia mĩhianano. Nĩ ngai iria iringithanagio nawe, na ngai cia gũkũ thĩ cikoragwo njaga na ingĩ ikahumbwo tama. No we wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru. Nĩndagũtũgĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai cia gũkũ thĩ ihananagio na mbogo na ndama na maũndũ marĩa mangĩ. No we no moko wambararagia na ithuĩ no moko twambararagia tũgakũgoca na tũgakũnenehia. Nĩtwakũnenehia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, tondũ we nĩ ũtũkuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Makanitha mothe ma mũhuro wa riũa nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Nĩ mũndũ kĩũmbe wĩrigithagia ũnene na ũtugi waku. Andũ othe a mũhuro wa riũa nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Nĩ ithuĩ twĩrigithagia na tũkoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩndakũnenehia mũno mũno mũrĩithi mwega, we Ngai ũtũũraga muoyo. Itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku. Ũtungata ũrĩa tũgũtungata kuo wĩ moko-inĩ maku. Nĩwe ũtũmanaga matũũra marĩa me hitho-inĩ ona matũũra marĩa matũgĩru, nowe ũtũmanaga. Nĩwe ũtũmanaga matũũra marĩa matarĩ mairige ona marĩa mairige, we nĩwe ũkoragwo wĩ Ngai. Nĩndakũnenehia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaũku wa kiugo gĩaku na gũtwarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ na magathiĩ magĩtaũkagwo nĩ ũrĩa ũrutaga wĩra na ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana.
Jesu muthamaki wa thamaki nindakwenyihiria muno, nindagutugiria muno, we utumanaga muthenya na utuku, we waragiria andu aku iroto-ini ona cioneki-ini, ndoiga wi Ngai. Ni thengiu ni tondu wa iroto na cioneki iria waritie na uguritie utuku wa muthenya wa umuthi. Ngumo na ugoci ni ciaku Ngai. Jehova waritie uhoro wa guthaithanirira bururi, ni tondu wa uru na nditi iria iri kuo. Waritie uhoro wa guthaithanirira ciana cia bururi wa Kenya, no karia na mugambo munene iguru ria ciana Mwathani, ukaria na mugambo munene iguru ria anake na airitu, tondu wa kwehererio mwihoko wao. Ukaria na mugambo munene iguru ria athuri na atumia, tondu wa kunangwo ngingo muthenya na utuku. We wi Ngai. Ni thengiu we uguragia maundu maria mahithe, ni thengiu we waragia na njira iria kwaria nayo ya cioneki na iroto Ngai. Ni ndakunenehia muno, ni ndagutugiria muno, ni ndakwambararia muno Jesu kigongona kiama. We wi Ngai hamwe na ithuĩ, na wi Ngai hinya witu, wi Ngai mwihoko witu, we niwe Ngai gikeno gitu. Tutikuinamirira ngai iria inamiriro ni Jezebeli na muthuriwe, tutikuinamirira ngai cia muhianano, tukuinamirira Ngai uria uturaga muoyo, tukuinamirira muriithi wa riithi, Jesu kigongona githeru, kigongona kia matu-ini. Ni thengiu ni tondu wa uhotani uria urekereirie moko-ini maitu. Ngumo na ugoci ni ciaku Ngai. Tukiambiriria wiki ino Mwathani, twiririria wambaniririe na ithuĩ, utuhe ugi na umenyo na utauku. Jehova kigongona kiama, ni wega Ngai, ni wega muriithi mwega. Ndeiga moko-ini maku, njui ugitiri ni uhete na ni ugitirite nyumba yakwa, ni ugitirite kanitha waku wa Theophilus Church, ona ukagitira Theophilus Media Limited, ona ukagitira andu aku othe aria turutithanagia wira nao. Na mahitha guoko-ini gwaku aria mari itu mahithe muno, na aria we no mathatie kirira giaku na wira waku. Jehova ugatutigithukania nao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene, anda mwatheithirwo ni Ngai akirwo, ndakaria muti uria marikanire, aria Ngai akimenya akigua uru agiukira, Ngai akimwingata na ndericukwo. Aremi guai kana muikare, ikurai matu kana muhige, gutiri watho mweru ukite ukaima iguru, ukwirwo tiga uria mwerirwo tene.
mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩ
arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Rĩtuĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Rĩtuĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. nĩ mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingwo
hinya Ayure jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ayure jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya Ayure jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro Ayure jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ayure jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ Ayure jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 Ayure jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ Tũhithwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na nĩ tũkũhithwo nĩ Ngai. Mĩguĩ nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩgetetwo, maũru no maingĩ marĩa mathagathagĩtwo, moritũ no maingĩ ariũ na arĩa ithe witũ, no ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati. To nĩ kiugo kĩa Ngai. O ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo twĩ ihinda-inĩ rĩu. Twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaithana tũhithwo nĩ Ũtatũ Mũtheru.
Twihinda-inĩ rĩa gũthaithana tũhithwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũkũhithwo handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Na nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya mweri icio 6 March, tondũ nĩ mweri wa 3 mwaka-inĩ ũyũ, tũhithwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ na maũndũ maigana ũna marĩa Ngai witũ onanagia na akaguũria, na mamwe mamo ndanamũhutĩria na ngamwĩrĩra kĩgongona-inĩ, na mangĩ ngamwĩra rekei twambe tũhoe. Ũrĩ mahoya-inĩ ũkerwo anĩrĩra, andũ akwa moke wĩhitho-inĩ ũrĩa wĩ wakwa, mathagu-inĩ marĩa meho, iburi-inĩ rĩrĩa rĩho, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ, ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao, na arĩa othe tũkũnyitanĩra nao, na korwo no kũhotekeke ona ũngĩhota gũtũma mũndũ ũyũ mũndũ wanyu nĩ ũndũ wa kũhithĩrwo bamĩrĩ citũ, ũkai tũhoe hamwe. Kũhithwo nĩ Ngai nĩ ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa tũnyitanagĩra nao mahoya-inĩ, tuthiĩ na mbere na kũhoya mũno, na kũhoera mũthenya ũyũ o tũrĩ o mahoya-inĩ. Ngai witũ atũteithie, na Ngai witũ atũririkane. Maũndũ mangĩ nĩ monekaga me mahũthũ, na nĩkĩo gĩtũmaga ngoro na meciria maingĩ irarie maũndũ macio. No ngagũthaitha mũno, tondũ nĩ mweri wa 3 na mwaka ũyũ no ũtengerete, noguo ũrona matukũ magĩthiĩ, noguo tũrakuhĩrĩria mbĩrĩra, noguo tũrakuhĩrĩria kaburi-inĩ. Ũkorwo wĩhokeirwo matukũ mĩaka igana rĩa 20, mũthenya wa ira nĩ ũrathirire na nĩ wambĩrĩria gũtarĩrwo ũmũthĩ. O gwake ũkamenya watigaria matukũ manyinyi marĩa wathĩrĩirio nĩ Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũtũngana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũhoe mahoya ma ngwatanĩro, tũhithwo nĩ Ngai. No ũrigwo ũũ nĩ kuuga atĩa? No twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũkai tũhithwo nĩ Ngai, tũhithĩrwo ciana citũ, tũhithĩrwo mĩciĩ itũ, tũhithĩrwo biacara citũ, tũhithwo ithuĩ. Nĩ wonaga ita rĩa mbara, nĩ ũkoraga makĩhithĩra thũ ciao, na ũgakora makĩhitha mahiga-inĩ kana kĩhinga-inĩ, na magakorwo mekĩrĩte nguo ihana mahuti macio, atĩ ona ndũngĩmenya kana nĩ kĩhinga kana nĩ mũndũ, to nĩ ihinda rĩa kwĩhitha. Na rĩkorwo Roho Mũtheru wa Ngai amũtaũrĩra na amũguũrĩria, na rĩkorwo twetĩkanĩria hamwe
na Ngai amuohore na amuhe mahinda tondu ni ihoya rĩetha no ritingioneka tarĩ rĩetha nĩ gũkumbũrĩra ndĩrakumbũrĩra nĩ ihoya rĩa tũhithwo nĩ Ngai no ũrie no tũrĩka tũrahithwo kĩ tondu andũ no atũrĩku no wĩ thĩinĩ wa roho iganĩra na tũhoe hamwe tũhithwo nĩ Ngai nĩ nyanagĩrĩra nĩ njaragia na ndirĩ mũndũ ingĩguũrĩria ũndũ wake njage kũmwĩra no ndingĩguũrĩria ũndũ wakwa individual ngwanĩrĩre haha ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya maandĩko nĩ maregete ona ũngĩrota kĩroto kĩa mũndũ kwĩra mũndũ ũngĩ atĩ amũkinyĩrie nĩ gĩthataga maandĩko nĩguo marĩtie thĩinĩ wa ndari Ngai witũ arotũteithia Bwana asifiwe sana ũguo mũthenya ũcio wa mweri 6 mũwĩkĩre meciria-inĩ o ũtungata wothe ũratungata mahoya-inĩ mothe wĩ thĩinĩ wamo na ndũkaigue thithi kũũgweta ndũkaigue thithi gwĩtanĩra ndũkaigue thithi nĩ ihinda rĩa kũhithwo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana na Ngai egũtwarana na ithuĩ ũguo na mũmark thimu cia mahoya maya ma mwaka ũyũ tondũ nĩ prophecy Mwathani arogocwo nĩ harĩa tũtekumĩra ũrĩa andũ mangĩciria nĩgetha mwarora-rĩ mũkaga kuona na mwathikĩrĩria-rĩ mũkaga kũigua kwario na thimo-rĩ mũkaga gũtaũkwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na ngamenya Ngai nĩ amwendete na Ngai nĩ endete kĩgongona gĩkĩ kĩa Mũrata wa Ngai TV na Ngai nĩ endete athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amũririkane Bwana asifiwe sana arata aitũ arĩa mũkuaga na bodaboda na tuk-tuk arĩa mũronania wendo mũingĩ kũrĩ ithuĩ Ngai aromũhitha mũno o harĩa ũkuagĩra Ngai amũrathime CD-inĩ ĩyo mũrĩ kana ngurubu-inĩ ĩyo mwĩ thĩinĩ wayo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega athuri acio anake acio atumia acio airĩtu acio Ngai arorathima wĩra wa moko manyu na Ngai arohotanĩra andũ othe a bodaboda andũ othe a tuk-tuk andũ othe marehage andũ njatha-inĩ na arĩa matamarehage me kũraihu Ngai witũ aromũrathima nĩ anake aitũ nĩ athuri nĩ atumia nĩ airĩtu inyuothe mũrĩ arathime nĩ Ngai o harĩa mũrĩ andũ a bodaboda othe arĩa mendete Mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka
nitumwendete muno na Ngai amurathime. Na mutongoretio ni team leader wanyu Susan Wainaina tone amuceragira mena Ibrahim Musili na mundu gwitwo Simon Ling'ori. Ngai amurathime na mwike wega tondu mumamukagira wega na mukonania wendo muingi na inyu murathimwo ni Ngai ni kunyitaga ageni ugeni. Mwathani aromuiguirira tha, Ngai aromuririkana, Ngai aromutigithukania na mitino yothe ya barabara, na Ngai witu aromunyita guoko maundu-ini mothe. Uguo wi hau angikorwo ukuaga na bodaboda wamukire kirathimo giakwa rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ungikorwo wi hau na ni utunyitite ugeni stage-ini yanyu ukanyita murata wa Ngai TV kuga na gwika ugeni na korwo hanyu hatiukitwo no he guku, Ngai amurathime na mwike wega. Mukoretwo muri andu a kirathimo na andu a magegania. Timu itu na ndieciragia muhana uguo, no ngimera muri andu wega na muri andu akeni wira-ini wanyu. Uguo Ngai amurathime. Ni wega kuhoyagira andu othe. Tareke ngwire undu. He muthenya twahoyaga ni tondu wa accident. Kiumia kiria twirigite mundu uria ukuririkana oige amen. Ngira andu atiriri. Ndaiguithika tuhoere borithi citu. Na wigua kuhoera borithi ukona andu makurora uguo. Tukimahoera muno. Na tukimahoera biu. With good heart, with a clean heart, meciria matheru, na ti prayer request maikitie. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Na ni mukuririkana uguo na mureira ona murithi gwicira ni muthiru biu, kana na kwa ni muthiru ndukire muthirirekeru. Ngai witu ni atumanaga. Indo imwe ciakwa ikihana ta irora cianyitirwo ni borithi na makiuga ici ni ciakwa Bishop Githiri, makirwo ici ni ciakwa Bishop Githiri, magiciga wega muno. Gutiri kindu kiurire na ni indo cia mbeca nyingi, tondu Ngai ni ekirite murigo wa kumahoera. Ni nie mambire gutungata na makindutira wira mwega muno. Uira wina andu kanitha-ini kwira ndiaragia matuhuhu. Na mambire kuhurira maicani thimu John Kuria, makimuria ABCD, nake akiuga ihinda ndindekite uguo, Ngai ndangikorwo endetie. Mwathani arogocwo. Ndukanahoera mundu na meciria mathuku. Indo icio ciarĩ ciũre indo cia mbeca nyingĩ, no cikinyitwo nĩ borithi ũguo na magĩciga wega, magĩcimenya na manjũragia kana macirehe ngĩmera kĩu ndĩcigĩre tu. Nĩ mwaruta wĩra wanyu. Ona nĩguo ndaririkanagio nĩ chairman wa njatha-inĩ, ona ciumia itinathira igĩrĩ rĩrĩa tũrahoire andũ aya kikosi gĩkĩ kĩa borithi. Bwana asifiwe sana. Na nĩndĩmwĩraga niĩ mananjĩka wega harĩ ciana ici ciakwa cierĩ, Nding'uri na John, mananjĩka wega. John kwĩ hĩndĩ agũire na bikibiki harĩa Kamĩtĩ Kona, oirwo nĩ mũthigari agĩtwarwo
ti borithi agĩtwarwo thibitarĩ akĩrĩhĩrwo kandi. Niĩ na ndeciragia nake no mũndũ wa bikibiki ndamũkora. Mzee, wacha tumalize tuingize nini hapa tu, makiingirio ngiro sasa lipa. Ngimuria na sija kujua mimi ndiye nilimuokota huko. Nini ndamurogotire kuria naitwa ofisa fulani gĩkĩrutĩrwo kĩbandĩ ngĩmaka na ndingũri the same. Nĩrĩa gũire ha Kahawa West oirwo nĩ thigari cia hau Kahawa West magĩcugurika makĩoya nduthi makiuga tũtikwenda kũmĩtiga handĩka hiũ kĩndũ, makĩoya nduthi ĩyo makĩnjũria ũkwenda tũrehe nduthi kũ, tũmĩtware borithi kana ũkwenda atĩa. No nginya tũmĩtware borithi nĩ tondũ wa gũcekwo inspection na maũndũ ta macio. Ngĩmwĩra mĩtware tondũ ndirĩ na thĩna nayo, njuke ndĩmĩgĩre kũu. Mwanake ũyũ agĩtwarwo thibitarĩ hau KU ngĩkora nĩ acugurikĩirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ona anake acio nduthi Ngai amarathime, athuri acio makuaga na nduthi Ngai amarathime, nĩ andũ ega. Na tukamahoyagĩra mũno, tukamatigithũkanagia na ũru wothe wa Saitani na ikuũ ciothe cia ndaimono. Ũru wothe ndũkerekerio kũrĩ o watũnua ũmakue meciria-inĩ. Ũguo Ngai amũrathime. Ũkai tũhithwo nĩ Ngai, ũkai tũgitĩrwo nĩ Ngai, ũkai tũmenyererwo nĩ Ngai. Tũhoe mahoya ma ngwatanĩro, tũthaithe Ngai wa igũrũ, twĩnyihĩtie mũno. Ngai twahoya kũhithwo nĩwe tu, tũhithe tu kũrĩ thũ citũ, tũhithe tu kũrĩ arĩa mateng'eranagia na mĩoyo itũ mũthenya na ũtukũ, tũhithe tu Ngai. Hitha andũ aya Mwathani kũrĩ mĩrimũ yothe, na twa confirm ihoya rĩu mũthenya ũcio, tweterere, tuthikĩrĩrie, tũrũthĩrĩrie, tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoige ũyũ ndikũmũhoera nĩ mũũru, na ũyũ ndikũmũhoera nĩ mwaganu. Ũngĩona mũndũ ũroiga ũguo, ti ũyũ ndikũmũhoera nĩ mũũru, nĩ mũndũ mũritu, nĩ mũndũ mũritu. Twĩrĩtwo tũhoyanagĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩkĩre hinya maũndũ-inĩ mothe. Na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai amũhithe mũno. Arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ, Ngai amũhithe mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũhithe. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai atũhithe. Tũrahithwo nĩ Ũtatũ Mũtheru tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai atũhithĩre TV ĩno, Ngai akũhithĩre wĩra waku, Ngai atũhithĩre kĩgongona gitũ tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo promo ĩyo gerie kũmĩshare kũrĩ arata aku
ugerie kũmĩshare kũrĩ andũ arĩa wendete, na ndakwĩra thimu icio ũciandĩkage handũ. Maandĩko matheru ma Ngai marĩa tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩ tũrũgamĩire mũno ũhoro wa cioneki iria mũthamaki Nebukadinezaru onire arĩ ũrĩrĩ, na akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene na akĩaria na mũgambo mũnene. Ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ, nacio nĩ ici: ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Mũrangĩri mũndũ mũtheru akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, temai mũtĩ ũyũ na mũcure honge ciaguo, itithiai mathangũ maguo na mũhurunje maciaro maguo, nyamũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. Haha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire ngoro. Take tũingĩre raini ya 15, no tũkinyĩte harĩa 31 umenye nĩ gũcoka tũcokete na thutha. No rĩrĩ, rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo, nĩguo gĩtũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka, gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango, na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Nĩ arĩanagĩre na nyamũ cia gĩthaka. Gĩthukĩ nĩ kĩndũ gĩtungu, na ũyũ nĩ ũthamaki ũrario ũhoro waguo wa mũthamaki Nebukadinezaru. Na nĩho ndakwĩrĩte nĩ tũkwaria hanini ũhoro wa iroto, tondũ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ ararota kĩroto akerotera. Kwĩ mũtumia ũmwe warakaririo nĩ niĩ mũno na ndiendaga kũmũrakaria, na ndiendete gwĩka ũguo. Akĩrota kĩroto arĩ bũrũri wa America, state ya Arizona, nĩ ndirikanaga. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ, hoyai, tondũ ndathikĩrĩria kĩroto kĩu nĩ gĩaku. Akĩnjĩra ihĩti gĩakwa, mũndũ nderotagĩra. Ngĩmwĩra maũndũ macio mothe wanjĩra nĩ mokũgerera thĩinĩ wamo. Akĩrakara mũno na akiuma woro-inĩ, tondũ andũ nĩ mendaga kũigua kĩroto kĩrotera mũndũ ũcio ũngĩ one thĩna. Andũ nĩ mendaga kũigua kĩroto kĩrotera mũrataguo one ruo, kana mũndũ ũrĩa ũtendete. Ngĩmwĩra hoya mwarĩ wa ithe witũ, tondũ kĩroto kĩu nĩ gĩaku. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩwe Ngai arahene yaku. Akĩnjĩra nĩ egũthiĩ kwĩ mũtungatĩri ũngĩ na agĩthiĩ. No nĩ agereire o ũrĩa arotete. Nĩ agereire ruo-inĩ o rũrĩa onete. Ngĩmwĩra reke tũhoe. Kĩrĩa gĩatũmire kũritũhe mũno njĩire ndekwenda kũhoya nani,
tondu niona ndiramwendera maundu mega na niĩ ti niĩ ndotire nawe nĩ Ngai ũkũheire ndũmĩrĩri wĩthagathage na wĩna hinya wa kũgarũra maũndũ macio mothe. Agereire maruo-inĩ na magĩkirĩrĩria. Na nĩndacokire o niĩ ngĩmwetha hatĩka-inĩ njũru mũno. Ngĩnjĩra mũtungatĩri nĩndahĩtirie nĩ kwaga gũgũthikĩrĩria, no ndekera. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrire nĩ kiugo kĩhũthũ mũno. Ndatongoririo nĩ mwĩtĩo na ũrimũ wa kĩroho, tondũ nĩ pride yandongoririe. Nĩndakũiraga, nĩndakũnyararaga, tondũ ndakĩonaga ndũkĩrĩ ngumo kana igweta na andũ arĩa angĩ. Kĩrigũ igweta nĩkĩ na ngumo nĩkĩ? Ta njĩra igweta nĩkĩ na ngumo nĩkĩ? Andũ magĩa ngumo nĩkĩ? Na andũ magĩa igweta nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ mwatũra mũteng'eranagia nakĩo gĩa gũthira? Bwana asifiwe sana. Ngĩona kĩrĩa mbere ndaigua ngoro nditũ nĩ ũrĩa thinĩkanĩtie. No ngĩra Ngai ndũkareke hoe na ruo, na ndũkareke ndĩmũhoere na mathĩna, no mũrute ruo-inĩ rũrũ. Na Ngai nĩ wa tha nyingĩ, Ngai nĩ amũhotanĩire. Bwana asifiwe sana. Kiroto gĩkĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ Nebukadnezaru, our brother haha mũng'athia aronio nginya no ũhoro wa kuohwo na mũrĩnga ta nyamũ, ũrĩa muohaga nyamũ na mĩhĩndo. Ng'ombe iria ndũire nĩciohagwo na mĩrĩnga na ingĩ nĩciĩkĩragwo kĩbini gũkũ iniũrũ, yathiĩ kũrũra ĩkagucia ĩkaigua ruo. Na tondũ nĩ mũndũ arĩ mũrũrũ rĩ, ona rĩrĩa atuĩka nyamũ no nginya ekĩrwo mũrĩnga wa kũmuoha, ndagathiĩ kũgia mĩrũthi nakũu, na ndagathiĩ kũraga mbogo nakũu itikamwĩhie. Nĩnjĩraga mũndũ niĩ no ũnyarare, no ndũkanyarare kiugo kĩrĩa ndĩraria ũhoro wakĩo, tondũ nĩ kĩrĩ ũhoti na nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, na nĩ wabici ya mũthemba wa mwanya. O ta ũrĩa ũtangĩenda wabici yaku ĩnyararwo kana ĩirwo, ũguo noguo ũtabatiĩ kũiga wabici ĩno ya wĩra wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, tondũ iheo iria ciĩkuo na ũhoti ũrĩa wĩkuo ciho nĩ tondũ waku wacihũthĩra wega. Mwathani arogocwo mũno. Akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, temai mũtĩ ũyũ na mũcure honge ciaguo, itithiei mathangũ maguo na mũhurunje maciaro maguo. Nyamũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. Laini ya 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ. Mwathani arogocwo. Gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo. Gĩthukĩ gĩtikahutio, kĩrekwo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo. Kĩraga gũkũrwo nĩkĩ? Nĩguo gĩtũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka, gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango. Ũguo gĩthukĩ gĩkĩ nĩ kĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango. Ũthamaki ũyũ nĩ muohe, mũthamaki ũyũ nĩ muohe,
na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Nĩ arĩanagĩra na nyamũ cia gĩthaka, no nĩ muohe ndangiuma ĩria ĩyo, na harĩa angĩohererio ndangiuma. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ wanarota kĩroto ũkerotera, no werwo ndũkwenda kũigua, werwo ndũkwenda gũthikĩrĩria. Na werwo ũkarakara, tondũ iroto imwe mwendaga mũkorwo, na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ, mũndũ endaga akorwo ararotera ũcio ũngĩ. Na korwo twanathĩkĩra iroto iria, korwo twanathĩkĩra Ngai iroto-inĩ na cioneki-inĩ iria twanarota ciĩ citũ, tũtekwenda gũkuithia bamĩrĩ mũrigo, kĩrĩa wanarota gĩ gĩaku, maruo mangĩ na mathĩna mangĩ twanagerera thĩinĩ wamo tũtingĩgeraga, tondũ thamiri yaku ĩ muoyo. Ngai nĩ akoragwo akũhete ũhoro na agakũguũrĩria rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ marĩa ũkũgerera thĩinĩ wamo. Ngai nĩ akoragwo akuonetie. He kiugo ngũhũthĩra nĩgetha hihi ngerie gũteithia mũndũ mũgeni kĩroho. Nĩ kũrĩ thigithigi cia iroto rĩrĩa mũndũ akomete. Thigithigi nyingĩ ũrarota haha ũkoima haha, ũkarota haha ũkoima haha. Ti atĩ Ngai akoragwo atarĩ ho, Ngai akoragwo ho nawe. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga kĩroto kĩraihu mũno, rũgendo rũkaraiha. Kĩroto ta gĩkĩ kĩa iroto ta ici Nebukadnezaru nĩ ndaihu mũno. Kĩroto gĩkaraiha, ũkona kĩroto kĩu nĩ kĩaraiha mũno, nginya ũkahũmaga, nginya kehũthĩra kiugo o kĩhũthũ kana kĩritũ, nginya ũkamenyera nyũmba ya iroto. Ũkonaga ta ũkinyire mũciĩ, ta wĩthambire wahurũka, tondũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya iroto. Nĩ ũrĩa kĩroto kĩu kĩraihire. Ngai witũ arotũteithia. Wanarota kĩroto kĩrotera bũrũri, na angĩ mana interpret iroto, ta rĩu ũrotete na mũthamaki wa bũrũri. No ũrote nake, na ũkorwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ũraneo, kana akorwo nĩwe Ngai ararĩria. Ti rĩmwe kana merĩ hanoka mũndũ wĩna thigithigi ya iroto, na wathikĩrĩria ũkaigua Ngai e kĩroto-inĩ kĩu, no mũndũ ndarenda gwĩtĩkia ũrĩa ũramwĩra, tondũ we oĩ nĩ njĩra aretha ya gũthiĩ kwĩna mũthamaki amũkinyĩrie ndũmĩrĩri. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na ithe witũ, na tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũtaũraga iroto na cioneki iria andũ marotaga rĩrĩa makomete ũtukũ marĩ ũrĩrĩ. Reke tũhoe. Kĩrĩa gĩatũmire kũritũhe mũno njĩire ndekwenda kũhoya nani, tondũ nĩona ndiramwendera maũndũ mega, na niĩ ti niĩ ndotire nawe, nĩ Ngai ũkũheire ndũmĩrĩri, wĩthagathage na wĩna hinya wa kũgarũra maũndũ macio mothe. Agereire maruo-inĩ na magĩkirĩrĩria. Na
ndacokire onie ngimwetha hatĩka-inĩ njũru mũno. Ngĩnjĩra mũtungatĩri nĩ ndahĩtirie nĩ kwaga gũgũthikĩrĩria, no ndekera. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrire nĩ kiugo kĩhũthũ mũno. Ndatongoririo nĩ mwĩtĩo na ũrimũ wa kĩroho, tondũ nĩ pride yandongoririe. Nĩ ndakũiraga, nĩ ndakũnyararaga, tondũ ndakĩonaga ndũkĩrĩ ngumo kana igweta na andũ arĩa angĩ. Kĩrigwo igweta nĩkĩ na ngumo nĩkĩ? Ta njĩra igweta nĩkĩ na ngumo nĩkĩ? Andũ magĩa ngumo nĩkĩ na andũ magĩa igweta nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ mwatũra mũteng'eranagia nakĩo gĩa gũthira? Bwana asifiwe sana. Ngĩona kĩrĩa mbere ndaigua ngoro ĩ nditũ nĩ ũrĩa thinĩkanĩtie. No ngĩra Ngai ndũkareke hoe na ruo, na ndũkareke ndĩmũhoere na mathĩna, no mũrute ruo-inĩ rũrũ. Na Ngai nĩ wa tha nyingĩ, Ngai nĩ amũhotanĩire. Bwana asifiwe sana. Kĩroto gĩkĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ Nebukadnezaru, our brother haha mũng'athia, aronio nginya no ũhoro wa kuohwo na mũrĩnga ta nyamũ, ũrĩa muohaga nyamũ na mĩhĩndo. Ng'ombe iria ndũire nĩ ciohagwo na mĩrĩnga, na ingĩ nĩ ciĩkĩragwo kĩbindi gũkũ iniũrũ, yathiĩ kũrũra ĩkagucia ĩkaigua ruo. Na tondũ nĩ mũndũ arĩ mũrũrũ-rĩ, ona rĩrĩa atuĩka nyamũ no nginya ekĩrwo mũrĩnga wa kũmuoha, ndagathiĩ kũgia mĩrũthi nakũu, na ndagathiĩ kũraga mbogo nakũu itikamwĩhie. Nĩ njĩraga mũndũ niĩ no ũnyarare, no ndũkanyarare kiugo kĩrĩa ndĩraria ũhoro wakĩo, tondũ nĩ kĩrĩ ũhoti na nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, na nĩ wabici ya mũthemba wa mwanya. O ta ũrĩa ũtangĩenda wabici yaku ĩnyararwo kana ĩirwo, ũguo noguo ũtabatiĩ kũira wabici ĩno ya wĩra wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tondũ iheo iria ciĩkuo na ũhoti ũrĩa wĩkuo ciho nĩ tondũ waku wacihũthĩra wega. Mwathani arogocwo mũno. Akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, temai mũtĩ ũyũ na mũcure honge ciaguo, itithiei mathangũ maguo na mũhurunje maciaro maguo. Nyamũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. Laini ya 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ. Mwathani arogocwo. Gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo. Gĩthukĩ gĩtikahutio, kĩrekwo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo. Kĩraga gũkũrwo nĩkĩ? Nĩguo gĩtũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka, gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango. Ũguo gĩthukĩ gĩkĩ nĩ kĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango. Ũthamaki ũyũ nĩ muohe, mũthamaki ũyũ nĩ muohe, na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Nĩ arĩanagĩra na nyamũ cia gĩthaka, no nĩ muohe, ndangiuma ĩrĩa ĩyo, na harĩa angĩohererio ndangiuma. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ wanarota kĩroto ũkerotera, no wĩrwo ndũkwenda kũigua.
wero ndukwenda guthikiriria na wero ukarakara tondu iroto imwe mwendaga mukorwo na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ mũndũ endaga akorwo ararotera ũcio ũngĩ na korwo twanathĩkĩra iroto iria korwo twanathĩkĩra Ngai iroto-inĩ na cioneki-inĩ iria twanarota ciĩ citũ tũtekwenda gũkuithia bamĩrĩ mũrigo kĩrĩa wanarota gĩ gĩaku maruo mangĩ na mathĩna mangĩ twanagerera thĩinĩ wamo tũtingĩgeraga tondu thamiri yaku ĩ muoyo Ngai nĩ akoragwo akũhete ũhoro na agakũguũrĩria rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ marĩa ũkũgerera thĩinĩ wamo Ngai nĩ akoragwo akuonetie he kiugo ngũhũthĩra nĩgetha hihi ngerie gũteithia mũndũ mũgeni kĩroho nĩ kũrĩ thigithigi cia iroto rĩrĩa mũndũ akomete thigithigi nyingĩ ũrarota haha ũkoima haha ũkarota haha ũkoima haha ti atĩ Ngai akoragwo atarĩ ho Ngai akoragwo ho nawe na nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga kĩroto kĩraihu mũno rũgendo rũkaraiha iroto ta ici cia Nebukadnezaru nĩ ndaihu mũno kĩroto gĩkaraiha ũkona kĩroto kĩu nĩ kĩaraiha mũno nginya ũkahũmaga nginya kehũthĩra kiugo o kĩhũthũ kana kĩritũ nginya ũkamenyera nyũmba ya iroto ũkonaga ta ũkinyire mũciĩ ta wĩthambire wahurũka tondu wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya iroto nĩ ũrĩa kĩroto kĩu kĩraihire Ngai witũ arotũteithia wanarota kĩroto kĩrotera bũrũri na angĩ mana interpret iroto ta rĩu ũrotete na mũthamaki wa bũrũri no ũrote nake no korwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ũraneo kana korwo nĩwe Ngai ararĩria ti rĩmwe kana merĩ hanoka mũndũ wĩna thigithigi ya iroto na wathikĩrĩria ũkaigua Ngai e kĩroto-inĩ kĩu no mũndũ ndarenda gwĩtĩkia ũrĩa ũramwĩra tondũ we oĩ nĩ njĩra aretha ya gũthiĩ kuona mũthamaki amũkinyĩrie ndũmĩrĩri Ngai witũ arotũteithia ariũ na aithe witũ na tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũtaũraga iroto na cioneki iria andũ marotaga rĩrĩa makomete ũtukũ marĩ ũrĩrĩ iroto ici irotagwo Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo wa gũcitaũra Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ũguo mũthamaki nĩ egũkinya handũ nerwo atĩrĩrĩ na maũndũ macio ũraria rĩ mũthamaki nĩ maku kĩroto kĩu ũrotete rĩ nĩ gĩaku na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warota kĩroto gĩaku gataũkwo nĩ gĩaku na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warota kĩroto gĩaku werwo nĩ gĩaku ũkarakara kana werwo nĩ gĩaku wekire atĩa
na ndikũmũhitha. Ngai nĩamwaragĩria na njĩra ya iroto na cioneki. Ngai nĩamwaragĩria na njĩra nditũ, no Ngai arotũhe ũũgĩ na arotũhe ũmenyo na arotũhe ũtaũku, nĩgetha tũkũranage ũhoro wa ũũgĩ wa tũgĩage na ũhoro wa ũũgĩ wa iroto na cioneki cia Ngai. Nĩngwendaga kwamba gũthama handũ hau hanini tũingĩre thĩinĩ wa verse ya 31 thĩinĩ wa Danieli nya 31. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aragia, hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga ũũ, atĩrĩrĩ we mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩ, ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Atĩ na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aragia, hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga ũũ, atĩrĩrĩ we mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩ tondũ nĩto ũtaraigua, nĩto ũtaramenya kĩroto gĩkĩ nĩ gĩaku, ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ mũgambo ũyũ matiendaga kũigua, ona athamaki arĩa marĩ itĩ-inĩ, ona atongoria marĩa marĩ itĩ-inĩ, mangĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai matiendaga gwĩtĩkĩra nĩ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Mangĩaga riri wa Ngai matiĩtĩkagĩra, mehakaga powder na maguta magatukanio ma aging nĩgetha matuĩke tũmwana na tũirĩtu, tondũ ũthiũ wa Ngai nĩ ũmomĩire. Na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra atĩ nĩomĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Na haha nĩho tũgũagĩra ithuothe. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Atĩ na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aragia, hagĩũka mũgambo wokire ariũ na ithe witũ umĩte igũrũ, ũkiuga ciugo cia mũthemba ũyũ, ũkiuga ũũ, atĩrĩrĩ mũthamaki, tiga kũhũra kĩrĩio, tiga gũtinda ũgĩka maũndũ maingĩ. We mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩto ũtaraigua we, ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aragia, ũguo arĩ o wĩra-inĩ wake wa kwaria, mũgambo wa Ngai ndwagire gũka, hinya wa Ngai ndwagire kuonekana. Ũguo ũkũbutwo wĩra ũrĩ o mĩario-inĩ, na wabutwo wĩra igũrũ nĩ wabutwo. Ũkweherio gĩtĩ-inĩ o ũkĩaragia, na weherio gĩtĩ-inĩ nĩ weherio. Hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga ũũ, atĩrĩrĩ we mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩ, na ũigue wega, ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Nĩ gũkweherera ũkwehereire. Nĩ ũtete gĩtaranio kĩa ũmũndũ, nĩ ũtete gĩtaranio mũthamaki witũ ti Nebukadinezaru, tondũ thamaki nĩ ũkwehereire. Laini ya 32 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nawe nĩ ũkũrindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ
tondu thamaki ni wa kweherera nawe ni ukurindurwo muthamaki witu uthengio thiini wa andu ugaturanie na nyamu cia githaka na niguthomeire wega kiroto kiu uria kihana na uriage nyeki ta ndegwa iria cia hĩa nene nona ndegwa iria cia hĩa nene no ino ngugicire Nebukadnezaru ri ari ndegwa ihĩa nenge haleluya uyu Ngai ndari itheru uyu hĩa ciake ndiũĩ kana ciarĩ nenge kana yarĩ ndegwa iria ciĩna hĩa iria nene thaka mũno kana hĩa ihana ta cia mbogo nĩ mũgambo umĩte igũrũ ũraria ugathi na mbere na kwaria ukamwĩra nawe nĩ ũkarindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ ugatũranie na nyamũ cia gĩthaka na ũrĩage nyeki ta ndegwa mũtong'oe-inĩ wa ndegwa ndwara ihana mahũngũ ma ndegwa uthi ũkĩgarũrũka ũkĩhana ta wa ndegwa nginya nĩekaga ũũ na ndegwa ta ciĩkaga ũũ ta kabũko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, Ngai ndarĩ itherũ. Ũguo mĩtugo nĩ ya ndegwa, na tondũ nĩ ndegwa ndũi ĩno no nginya yetherwo mũringa wa kũmĩohereria gĩthukĩ-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ ningĩ ũhĩtũkie mahinda 7 ũtariĩ oro ũguo o nginya rĩrĩa ũkamenya Jehova nĩwe Ngai. Nĩ kũrĩ ihoya ndanamũruta ũhoro warĩo rĩa until further notice. Nĩ ndahinga ũndũ mũna ta ũrĩa Elijah ahingire. Nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Na kĩmenyithia nĩkĩ? Gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na mĩeri 6 until further notice. Na rĩkoragwo rĩrĩ ihoya rĩa ruo na rĩa ũremi. Nĩ tũrĩmenya nĩ level ĩrĩkũ mũndũ akinyaga ũtugi-inĩ wa Ngai na ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũkera andũ nginya rĩrĩa mũrĩmenya Jehova nĩwe Ngai. Mũtikũhĩtũkia ũndũ mũna na mũna na mũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Atĩ nawe nĩ ũkarindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ. Kiugo gĩkĩ ta gĩcirie ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka. Na kĩroto gĩkĩ korwo nĩ Nebukadnezaru ũkũragio rĩ, angĩroteire kwa Jago na aragũri ake, kana arotere Danieli atige kũmũgia na ũhoro wa ũgĩ na ũmenyo. Ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka. Mũgambo ũyũ ũkĩmwĩra no rĩrĩaga nyeki ta ndegwa we. Ũguo na maĩ ũrĩnyuagĩra mũharatĩ kana ũkanyua maĩ ma njũĩ maria, maĩ mathugumĩtwo nĩ njagĩ cia werũ, marangĩtwo nĩ mbogo, nĩmo ũrĩnyuaga ta ndegwa, tondũ nĩ ũgũkũrehera maĩ na ngirathi. Nĩ ũroka hau na burũni ya hũiti atwarĩre ndegwa maĩ, na ti ndegwa mũndũ, nĩ ndegwa ng'ombe ĩno ĩgwĩtwo Nebukadnezaru. Atĩrĩtwo nĩ gĩtuĩkire nyamũ rĩ, maĩ ndũgũgĩtiga kũnyua na ngirathi, anyuaga maria. Ngai ũyũ ndarĩ itherũ. Na ndatwaragĩrwo mũrengeti gĩthaka
aiguagio nĩ ime rĩa matu-inĩ kwaniara akaniara. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya heho ethunaga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ o ũrĩa ng'ombe ikomaga, na tondũ nĩ mũtitũ ndonaga mũndũ wa kũmũhatĩra kiugo, ũguo nakomaga rũrua-inĩ. Kaba ng'ombe ya zero grazing gũkĩra ya mũtitũ. Ya zero grazing nĩ thambagĩrio kiugo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra. Ũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 17, na rĩrĩ Elijah Mutishibi wa arĩa matũraga marĩ ageni Gileadi agĩkĩra Ahabu atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũraga muoyo, owe ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake rĩ, gũtigacoka kũgĩa irera. Ũyũ mũthamaki araihũgio na irera rĩa matu-inĩ ona kana mbura mĩaka ĩno, tiga o ta ũrĩa ngoiga. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra akĩrwo atĩrĩ, ũkĩra wĩthiire ũgarũrũke ũrorete mwena wa irathĩro, ũkehithe karũĩ-inĩ ga Kerithu karĩa ke mbere ya Jordan. Mwathani arogocwo. Gũticoka kũgĩa irera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Elijah erirwo arĩnyuaga maĩ ma karũĩ kau na kĩrathimo kĩa Ngai. Ũyũ athiĩ gũtuĩka njagĩ cia werũ na ndegwa cia werũ na kĩrumi kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Athamaki ĩyo wa mbere 17 laini ya 4. Na nĩguo atuĩka atĩrĩ, atĩ ũkanyuaga maĩ mako na nĩ njathĩte mahuru. Ũyũ ndathĩirwo kĩndũ gĩa kũmũtwaragĩra gĩa kũrĩa, nĩ njathĩte mahuru makũrehagĩra irio ho. Nake agĩthiĩ agĩka o ta ũguo uge wa Jehova watariĩ, nĩ ũndũ nĩ athire agĩtũũra karũĩ-inĩ kau ga Kerithu, o kau karĩ mbere ya Jorodani. Bwana asifiwe sana. Laini ya 5 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Verse 5. Twĩ thĩinĩ wa gĩthaka, harĩ andũ erĩ me gĩthaka. Ndakwĩra harĩ andũ erĩ me gĩthaka. Mũndũ ũthiĩte gĩthaka na ũndũ wa kũrathimwo nĩ Ngai, na mũndũ ũthiĩte gĩthaka na ũndũ wa kũhingia uge wa Ngai. No nĩ harĩ ũngĩ watũmwo gĩthaka kĩu na ũndũ wa kũremera uge wa Jehova Ngai. Nake agĩgĩthiĩ agĩka o ta ũguo uge wa Jehova watariĩ, nĩ ũndũ nĩ athire agĩtũũra karũĩ-inĩ kau ga Kerithu, o kau karĩ mbere ya Jorodani. Agĩtũũra kuo nginya rĩrĩa arutirwo nĩ Ngai. No Elijah aingĩrire karũĩ-inĩ gaka na ũndũ wa ũrutani, na ũndũ wa gwathĩkĩra Ngai, na ũndũ wa gwathĩrwo tũmaĩ tũtũ nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Maandĩko makoiga namo mahuru makamũtwaragĩra mũgate na nyama rũcinĩ, ona mũgate na nyama hwaĩ-inĩ, nake akanyuaga maĩ ma karũĩ kau. Ũyũ athĩirwo kĩgogo gĩa kũmũtwaragĩra maĩ. Ũyũ erwo ũkũrĩa nyeki ĩyo ĩ hau, we ndũgũtwarĩrwo, ndũkũreherwo maĩ nĩ mũndũ. Gũtirĩ na house manager waku gũkũrehera tũmaĩ na kũu.
gutire mundu gukurehera nginya tumai twa gwithamba Nebukadnezaru. Gutire mundu ona umwe gukurehera tumai na ngirathi ta tutu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ o nginya ihinda rĩrĩa mahinda 7 marĩthira, until further notice. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ me tũrũĩ-inĩ nĩ kũrathimirwo tũrũĩ tũu nĩ Ngai, na nĩ kũrĩ andũ marĩ thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kĩrumi kĩa Ngai, na hau nĩho ngwendaga gũka. Nĩ kũrĩ andũ me mahũra-inĩ ma Ngai nĩkĩo mena mathĩna maingĩ, na matirĩkĩtie werũ wao nĩ tondũ nĩ maganĩire Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me mĩrimũ-inĩ ya mahũra, ariũ na ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ me mĩrimũ-inĩ ya kũherithio, na nĩ kũrĩ andũ me mĩrimũ-inĩ ya ũrutani. Igũrũ rĩrĩ rĩroreka ũkũrane, wĩ hau nĩ ũndũ wa kĩ? Nebukadnezaru egĩthaka akĩihugio na irera rĩa igũrũ nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩa Ngai. Ona mũnabii Elijah Mutishibi, haleluya, ekũu na ũndũ wa Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ mũndũ ũranyua maĩ maramwagĩrĩra, nĩ kũrĩ nake ũngĩ ũranyua maĩ makamũthũkĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ, Bwana asifiwe sana, haleluya, ũrwarĩte mũrimũ nĩ tondũ wa kũherithio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũrwarĩte mũrimũ nĩ tondũ wa ũrutani wa Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Danieli 33. Na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrio Nebukadnezaru, agĩkĩrindũrwo agĩtahwo. Kũrindũrwo ngwĩra nĩ kuga gũtahwo. Agĩkĩrindũrwo agĩtahwo andũ-inĩ, agĩthengio kũrĩ andũ, agĩkĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha. Rĩu haha nĩho ngũkwĩraga atĩ ndiũĩ kana hĩa ciarĩ nenge kana nĩ iria ciarĩ haleluya, cia ng'ombe cia Bashani, ndegwa cia Bashani. Njuĩrĩ yake ĩkĩraiha ĩkĩhana ta njoya cia ndiũ, njoya cia ndiũ. Bwana asifiwe sana. Nacio ndwara ciake ikĩraiha ikĩhana ta cia nyoni cia rĩera-inĩ. Haleluya. Rwara rũrũ rwa Nebukadnezaru rũtingĩhakĩkire cutex na rũtingĩkĩkire pedicure, tondũ rũrĩ rũraihu arabu rũgacoka rũkegonya haha nĩ ũndũ wa kũrĩa igunyũ na kũhuria nyeki. Ngai ũrĩa andũ mathakaga nake nĩ Ngai. Gũtiaikarire na ithaa rĩtiathirire, to maandĩko maroiga na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu kĩroto kĩu gĩkĩhinga na gĩgĩkinyanĩra, rĩkĩhingĩrio Nebukadnezaru, agĩkĩrindũrwo agĩthengio kũrĩ andũ, agĩkĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha ĩkĩhana ta njoya cia ndiũ, nacio ndwara ciake ikĩraiha ikĩhana ta cia nyoni cia rĩera-inĩ.
Aingĩ thĩinĩ wa andũ ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka na ũrĩage nyeki ta ndegwa, ningĩ ũhĩtũkie mahinda 7 ũtariĩ oro ũguo, o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno ugai ameni, o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ until further notice, o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio auheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Ũthamaki ũcio auheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. O nginya rĩrĩa ũkamenya Jehova nĩwe Ngai. Elijah akĩmera nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ũthamaki ũyũ Ngai aheaga ũrĩa angĩenda kũhe. Aheaga nginya mũndũ ũtuĩkaga ndegwa rũcinĩ na agaikara ndegwa. Ũyũ nĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ningĩ ũhĩtũkie mahinda 7 ũtariĩ oro ũguo, o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ, haleluya, atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu. No menye atĩrĩrĩ Nebukadinezaru atĩ ũthamaki ũcio auheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Tũgaikarĩrio njũng'wa. Tũrutwo itanda-inĩ cia mĩguongo tũgatũkomere mbaũ. Mũtikareke tũrindũrwo, tũtwarwo roho-inĩ wa gũcoka na thutha nĩ tondũ wa kũremera Jehova Ngai. Mũtikareke tũrindũrwo ariũ na ithe witũ. Athikĩra Jehova Ngai, athikĩra uge wake. Na nĩ wega o mũndũ amenye kĩmamo gĩake, nĩgetha rĩrĩa ũrathama kĩmamo-inĩ gĩaku ũkamenyaga no ũrindũrwo ũtwarwo kĩmamo-inĩ kĩngĩ kĩna thĩna. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ wambararanagia nowe Ngai ũrĩa ũnyihanagia. Ngai ũyũ wa Nebukadinezaru nowe Ngai wa Elijah. Na mareka maũndũ na marekwo maũndũ nĩ Ngai ũmwe. Nĩ tondũ wa ũremi witũ mũtikareke tũrindũrwo level-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa kũrindũrwo nĩ ndĩrawĩciria na njĩra nditũ, kũrutwo harĩa ũrĩ ũgatwarwo handũ hangĩ, andũ makonanagĩrĩria. Mũndũ ũrĩa nĩ arindũrirwo nĩ Jehova, akĩrutwo wega-inĩ wa Ngai nĩ Saitani, nake Ngai akĩmũrindũra akĩmũruta riri-inĩ wake, agĩikio maruo-inĩ na mathĩna-inĩ ma mĩrimũ. One na Ngai amarathime, na Ngai amũrathime, na Ngai atũrathimĩre wĩra ũrĩa atũhete. Ũtinde na thayũ na ithaa rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo Ngai akũrathime na gũtũranĩrie. Bye bye. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7.
Mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiririo arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima. Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeriai uguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirisa cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo.